Ai Kithure Kindiki kwamurwo gwa Profesa Kithure Kindiki aliwe ugukorwo ari munini wa president ona ehitithio gukite na uigiririki wa kiutongoria no ningi ari ona matanya manene ma kiuteti mamung'etheire gugietererwo kuona uria eguthaka uteti wa kirima kirakana mwaki wa kiuteti. Gifarua kia mbere kiria aronekana gukorwo na kione gia kugeria kurehe kirima hamwe makiria thutha wa nguraro ya kiuteti iria iraumanire na kuhagurwo kwa munini wa president uria urari ho Rigathi wa Gachagua, undu uria uratigire kirima kihana ta kigayukanite na riu kiuria kiria kirayumiria ni gia kana Kindiki ni agukorwo na uritu wa gucokaniriria kirima. Ndegukorwo na uritu wa ku unite kirima gitumine ati professor ni mundu hotaga kuiguo ni abunge othe aria tucagurite kuma gicigo kia Mount Kenya mari 47. Riria uteti wa kuhagura Gachagua wanjagia ni kwageire na mucemanio wa bunge kuma kirima-ini na ingi ao ni metikanirie ati Kindiki niwe ugukorwo ari mwaria wa kirima na riu gukorwo amuritwo giturwo-ini kia munini wa president kuronekana ta kumuigite handu hega hagukinyaniria muoroto uyu. No ataramu maugite njira huthu ya Kindiki kuiguika kirima-ini ni kuhingia ciraniro cia uthii wa na mbere. The focal point ya itu ya mohoro wa maendeleo ma diaspora na thini wa Mount Kenya ni minister uria wa National Government Coordination ni Professor Kithure Kindiki. Twina ruo rwa maendeleo gukorwo mategukinyira andu aitu atongoria makirua. Angikorwo Kindiki ni ekuhota gututeithia ati mbei ici ciothe ciagirire njohi iria tuninire ciana citu ahote kurwa nayo na gutigirira ndirahotomia na ndiratuninira njiarwa citu, then ndikuona kiria gigutuma tuge no nginya mundu akorwo ari witu. Na hari kuhingia ciraniro cia uthii wa na mbere gagukorwo kari gacira kahuthu ga president William Ruto gucoka gwitikirika kirima-ini na riu kwaya gukorwo ni gugukorwo na tabarira nyingi muno cikuonekana cigitwarithio na mbere thiini wa gicigo kia Mount Kenya gatagati ka riu na mwaka wa 2027. Tutige gutuika turaragia horo wa maendeleo ma matura maitu o micamani-ini ya king'ang'ani no where decision matters nayo ni thiini wa cabinet na thiini wa National Assembly to make sure ati thauti ya mundu wa Mount Kenya na andu a diaspora ni atuika ya kuiguika. Bara itu muno na president ti bara yao na Rigathi wa Gachagua. Yes ne tuturite twita ruriri no muno ni kurora tukona atiriri maundu maria maingi twerirwo matirahingio no bara irarwo magenjia kuhingio ri no twanjie kurania ona bara ici kirwagwo ri no turagunika muthuri uti muruke. Kwamurwo gwa Kindiki ningi ni kuronekana tari dalili president araheana ati aliona bata wa kura cia kirima githurano-ini giguka na president arehoka Kindiki akionekana ta gukorwo na njira njororo ya kwariria Mount Kenya atari na muoroto wa kuhuthira ithabu ria Mount Kenya gwetha ngwataniro ingi cia kiuteti. Ni kuramata trust iria munene nayo iguru riaku kirima giki wagicokaniriria niguo gikandaithia kana uragicokaniririo gakendia kuri ukwenda. Tutigwetikira turirwo ni maundu ma thirikari ino tondu ni turerwo tutangigera njira ino kana iria by December ni kuinuka tukuinuka. No kwamurwo gwa Kindiki ningi ni kuronekana ta kurojugania makiria uteti wa no ufatie ni kunegerwo muthegi wa ruriri makiria gukiringithanio na ati Kindiki umete Mount Kenya irathiro na ningi gukiringithanio na uria Rigathi arageririe gukinyira muthegi ucio mbere ya ahaguritwo na ningi kana Rigathi ni aguthie na mbere na kuhura uteti wa kirima-ini ona ari nja wa thirikari. Kiria kingituma Kindiki etikirikeri niwe uria mekuruta wira na bunge kana ni gukorwo na bunge 47 macokete mucii kwira andu mundu umuhe ikanya. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.